Riri mĩario gatagati ga kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM ĩrĩgĩrĩirwo kwanjia ĩgiĩ ngwatanĩro ya ciama ici igĩrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga nĩmonanĩtie nyota ya kĩama gĩkĩ kũiyũkia gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Profesa Uda Kindiki ihinda-inĩ rĩrĩ. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Rĩu kĩama kĩa UDA nĩkiugĩte atĩ gĩturwa kĩa mũnini wa president ũrĩa nowe mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ti kĩmwe kĩa iria mangĩarĩrĩria. Harĩ mũtongoria wa bũrũri na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũtirĩ mũndũ ũrehera. Acio angĩ meoka kwĩbanga kuma gĩtĩ kĩa deputy president gũikũrũka na thĩ, no gĩtĩ kĩa president na kĩa deputy president icio nĩ nangĩre. And therefore it is not a subject of whether Professor is safe or not. I think the UDA deputy presidential candidate is none other than Professor Abraham Uda Kindiki. Oho UDA nĩ mokĩrĩire mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna makiuga akoretwo akĩhũra ngwatanĩro ĩno ĩndĩ ndarĩ etĩkĩra kũnyitanĩra na arĩa angĩ nĩguo kũgacĩrithia kĩoneki kĩa ngirimiti ĩno. That few times we met to discuss the progress of that committee, even when the late Raila Odinga was alive, Sifuna was not present. So you can then not cast aspersion of a process that you did not know how it was conceptualized, how it was actualized, and where it is headed. Nĩ mateteire kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrima ũnyitanĩri wa ngirimiti gatagatĩ ka ODM na UDA makiuga nĩongereirwo ihinda rĩa kũmĩhotithia gũkinyanĩria itanya rĩayo. The MOU was signed on 7th of March 2025. The committee was set up sometime in August of 2025. And it had some structural challenges to start work immediately. And when it started work, it did an extraordinarily good job. And we thought that it is important, upon their request, to extend their mandate. It is not rocket science, it is common sense. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro makĩarĩrĩria ciĩgiĩ meharĩrĩria ma ithurano cia matũũra-inĩ iria igakorwo ikĩhanĩka Juma ya tarĩki 14 mweri ũyũ. Rũciũ twĩna ithurano cia UDA thĩinĩ wa kaunti 18 nyingĩ iria ciĩ gũkũ Mount Kenya na cia Rift Valley. No tũngĩraĩ na ithurano kaunti 20 no nĩ tũreheririe kaunti 2, ĩmwe ya Naikuru tondũ kwĩna Safari Rally na ĩngĩ ya Kakamega tondũ tu nĩ tũronire kwĩna andũ aingĩ mũno meyandĩkithĩtie, tũrauga tũmahe mũthenya wao marĩiki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wa Boshi.